Thank you muno. Roberta go werire. Karibu sana mugeni witu wa kero wa muthenya wa umuthi. Pogethie mwiroreri. No, yeah. Inderetu handire ora. Reta go ate. Ni gwenda kuga jitagwo kiama Polini. Na tondu ni nyenyaga ni gwenda kuina mujetekerie ndinyine ona ritwa riakwa ona ngeithi nie nyine na ciuria njokie na kuina ndaguthaitha unjetekerie guo Chaporo ni Rwandasi asa tirwadasi tiro kugoca Ngai Pogethie mwiroreri utakuina. Mwiroreri ndakugeithia we mwega eroreria kwothe Kenya ng'ima ona nginya nja wa Kenya Polini wa kiama niamugeithia wetagwo atia njitagwo kiama Polini kumako njiarĩtwo Kĩangwacĩ ngathomera Kenya Kĩirũ na nyumire Thika na rĩu ndĩ Inooro ndarĩ mũthuri na nĩ ndarĩ mũthuri no ndakuĩte arĩ muoyo no reke tũtikarie ndeto icio cia thuri haha nendete thuri ni ndeto cia witendaga gucingira muno na nĩ ũkĩoĩ DJ harĩa thuri hataitagwo maĩ reke twarie cia rwĩmbo tondũ niĩ ndĩ mũini na nĩ ndĩgĩũkire na njane ya wĩini wakwa wothe nĩ ngũkwĩra njũria kĩngĩ nĩ ngũgũcokeria wanjirie kũina rĩ ndĩ mũnini mũno nĩ ndendete kũina ona ngĩthambia indo gwitũ no ndainaga na ngĩhata nja gwitũ no ndainaga nginya andũ makaiga nĩ ndĩraruta wĩra kahora ndũire nyinaganie ona ũmũthĩ no ndĩraina Ngai ndeithia nĩgucagia kĩndũ ndigucagia kĩndũ nĩ rwĩmbo rũndĩaga rwĩmbo nĩ nyendete ona kũina na kũu nja Ngai kĩndeithie rĩu nginya thiĩ mũrĩmo Joria kĩngĩ wanjirie kũina rĩ professional nĩ kũrĩ hĩndĩ ndavunjĩtwo ngoro ĩgakua icere mwaka wa 2018 ngĩambĩrĩria kũrĩra ngĩroraga mweri ngĩambĩrĩria rwĩmbo rũinaga ngoro yakwa we ngoro yakwa ũkirĩrĩrie ngoro yakwa we ngoro yakwa kirĩrĩria ũmweterere na hĩndĩ ĩyo ndarĩraga nĩ ũndũ wa ũrĩa ngoro yaunĩkangĩte he mũndũ wanjũragĩte ngoro ndũkĩnjũrie kĩũria kĩngĩ nĩ ngũgũcokeria Ndendete Jonato ndĩmwendete mũno tiga ona ndiramenya kaĩ athire kũ nĩ angĩrũgamĩte haha twaranĩrie ĩmwe kwa ĩmwe Ngai aromũteithia ahone na harĩ mũtumia andũmire na ena mahatha anjĩrire ũtũgeithie o Jonato gĩkonyore Jonato nĩ waigua nĩ ũkĩgeithirio geithia andũ atano ni anini ndĩna list nene mũno geithia othe rĩrĩa wanjĩrire atĩ nĩ ngũka gũkũ niĩ nĩ ndandĩkire Facebook
nginya status yakwa no inoro nginya TikTok kwoguo andũ aingĩ mũno no nĩngwenda kũgeithia andũ aitũ mami witũ na kũrĩa Kĩrĩnyaga njoke ngeithia andũ a ACK kũrĩa Thika nyumire tagwo Holy Trinity na kũndũ kũngĩ ngũgeithania nĩ ndĩ andũ mandehire Mary Isaac Naomi na Blessing onao othe nĩ ndamageithia na njoke ngeithia angĩ Smile nĩ ndakũgeithia Jonathan nĩ ndakũgeithia Fiesta Kayathireko andũ Inoro inyuothe nĩ ndamũgeithia mũno Praise team ya gwitũ ona kwaya yothe wa Sylvia no waigua nĩ ndakũgweta Mary Isaac nĩ ndagĩkũgweta kĩgũreko ĩrĩa ũnjĩrĩire na arĩa angĩ Felista Kuria nĩ njũĩ ũnjetereire mĩtambo-inĩ ũi ndũkareke ndĩkĩrie hau reke nyine o kangĩ na kangĩ na kangĩ kwahoteka DJ ũheage maita maingĩ ngoka haha Ngaina nĩ wega Bishop Michael Waderi wa kanitha wa CFF Kiambu Tauni nĩ aragwĩtĩra kĩũngano gĩa thikũ 2 Jumamothi tarĩki 4 na Jumapili tarĩki 5 mweri wa 7 kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Kĩũngano gĩkĩ nĩ gĩa kũhoera bamĩrĩ citũ arĩa magĩte thayũ na kĩhurũko ngoro-inĩ, arĩa arwaru, mawĩra ma moko maitũ na kweheria maroho ma arogi na aragũri na irumi cia mĩthemba yothe. Nĩ ũgoka we na bamĩrĩ yaku tũhoerwo na tũhakwo maguta na ũkĩa wandĩkĩte marĩa ũngĩenda mahoerwo. Inyuothe mũrĩ anyite ogeni. We mwega, ũngĩenda kũigua rwĩmbo rũrũ ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *811*380# ririkana Inoro nĩ mũciĩ wa Inoro othe. Oyo nĩguo mũgũnda na nginya ndũrĩ wa ofici. Ĩno nĩ ndũ. Ĩno ĩna nginya taito cia andũ a diaspora. Reke hũrĩre mũriũ wakwa. Wakwa Jesũ nĩ ũrangia. Hinga maitho guo ndigakuone haha. Haya ndũrĩ ũrathiĩ hingorie. Rudishia Shosho pesa kama ndini nawe sasa hivi. Nitamrudishia hata na interest. Shosho, hebu tununue shamba huko Tumaini Estate Nakuru. Dakika 15 tukuma Nakuru CBD kurigania na Tumaini Hotel no shiringi 950 no reha kahora kwa ihinda rĩa mĩaka 3 twaririe kugerera 0758707050 kana utume kiugo Tumaini kuri 21404 tucerere Office Tower 1 3rd floor Nakuru. Highsop Properties, a culture of trust. Kuma mwana aciarwo rĩu nĩyo tũroraga mwana ũcio nĩ arakũraga wega arĩ nda ya mami wao. Rĩu ona thĩna ũngĩkorwo wĩ wa mũthemba ũrĩkũ thiaga harĩa hagĩrĩire na ũkinyaga mathaa marĩa magĩrĩire atĩa
Ando aria mena right ya kwambiria horo wa succession ni the immediate family. Rugano rugutuma urire no theke wende no mene rugano rwina njatukano tora haro cia kuona ku ungumania wiru guthianira ona mwitakunyo mugondo ni najeteta oyo no kae gatinyiraga gatari gakunye. Don't dare joke with me. Ni kanya kayoire mwaki haya wa mafefei kana ni wama. I cannot return to poverty. Ona kayoire mataro tondu kuyonera no agakire kwirwo itandra na ithwe thiini wa Inoro TV. Agwa mutindo giuka woi wambaga guthatiango no kamande wake ai mwemeane yaku na weta wa muthoni ni nyuma ndutire bathine ndari ya miango ire ndiaga nyumba njoroge ni wa irio ukonga neracitie na gatimia kiande kweri wa boringoro ndetiaga to Wamago ni thengio ndete iria twarĩire gatonyo itikanyuma kĩongo gĩtukanĩria njoyu ngĩmenyoreirwo nĩ rĩkũ mũkũri no akĩhitha bangi woikĩre maĩ-inĩ kana ikĩndara maĩ-inĩ na nyite mũthĩgi no sange menya tiga giteire cia borithi thiaga na thaha ire ndiaga nyumba njoroge ni wa irio rukonga neracitie na gatinia kiande kweri rwa mbũringũrũ ndetiaga to wa maũndũ nĩ thengio ndeteire tũrĩire gatũnyũ tikanyuma kĩongo Masi ya magukioi Wadiria te hinoe Nusionge sokiaro emokaro Nesie itu ewere dumaine Nonga itu ionge meonokia Ongwawa igadiendi kana soke Nangwango ekandare kia koya Kayako ige patuko maingele Niukamenya rumenya nyinomwe Mwaki wawa ng'ombe Gaithia anko marigi Malere Niwareire itunda ria muti uria Wagikuona ndamenya ngikuoera Ngoro-ini nduri wagĩa thayũ Tondu toire no cuke na kwĩmena Ũguo woiga thiendi kana coke Noguo ngwĩka ndarĩkia kũhoya Ngai akũige patuko maingĩ thĩ Nĩũkamenya rũmenia nyina ũmwe Wakiri mworora Ũrĩa ũrũirũ Geithĩria ndagĩtarĩ gĩthuku
nĩ mĩigua ũkatũcemania na ũngeithie nĩ ndakwendete tiga kũigua nĩ ũndũ nowe wetwĩrĩire cira ũrĩa gwakĩa we no woĩ tiguo gũtukaga tiga kũina marĩ ũtita rĩrĩa ndakwendaga twagwĩcũra rũtirĩ ruo mwarĩ nyita kiugo ndakwendete itegwĩtigĩrio nawe nĩ woĩ ũguo ũkĩndigota hete notici ũkahinge kũngĩ nowe wandigire na maya tũmire itiakaũke magũrũ nowe wandigire wendaga gũkinyĩra nyanya kairĩtu ũgĩtenya tũkĩendana warĩ mũhorerio tanahĩtana anake matũire marũagĩra hanyuthome no gĩkũyũ ndahĩtĩtie atĩ kĩerũ nĩ kĩiraga ũmũthĩ ũyũ no warĩrie mwanake akugĩre mbu kana thiĩ borithi akũige ũthaka waku nĩguo watũmĩte niĩ ngarita onago ũrĩ mwega nginyagia gũkĩra irio cia nda kĩoneki gĩakwa gĩkĩhinga rĩrĩa wanjĩrire atĩ ũtũraga wĩrirĩire wĩtanagio na niĩ nowe wandigire na maya tũmire itiakaũke magũrũ nowe wandigire wendaga ũkinyĩre nyanya kairĩtu ũgĩtenya ndaiguaga njiganĩire switiwe ũrĩ gwakwa mũtumia mwega nginya ngeganagĩra arata no ndoĩ atĩ nĩ ngoma waingĩrĩte hekarũ-inĩ na kiugo korwo nĩ ndoĩ gĩtigathira fashion wambĩrĩire icera rĩrĩtwa rĩa matarĩ athuri gũthiĩ mũgithi mũinũkage ruoro rũgĩtema na kũrĩa ũkĩnjĩra o mũndũ arĩ na maica make ũkĩoha mbĩgĩga kairĩtu no gĩcoka kwanyu nowe wandigire na maya tũmire itiakaũke magũrũ nowe wandigire wendaga gũkinyĩra nyanya kairĩtu ũgĩtenya ũkĩorwo nĩ ciothe mwe yo nĩ ũguo kũgera gĩthaka ndũgathecwo nĩ mĩigua ũkatũcemania na ũngeithie nĩ ndakwendete tiga kũigua nĩ ũndũ nowe wetwĩrĩire cira ũrĩa gwakĩa we no woĩ tiguo gũtukaga nĩndathire kũrĩa mang'ũ ĩmwe na wa Naikuru ngĩtũkana na kairĩtu ndĩ mĩthere ya mbia ngagĩkĩamba gũkua ciĩga ngĩkĩra nĩ wanjaka tũkĩria na tũgĩtua itua nĩtũgũthiĩ kuona ciari ya mũiki wakwa nginya gwitũ mũciĩ na nginya gwitũ Kanunga maitũ akĩamba kũmaka kĩndũria ũyũ nĩ wao anataime gũgĩkĩa ngĩmwĩra maitũ nĩ wakwa ithe twaciarire njamba nĩmegũkĩikia mũndũ mũrĩithie we mũmenye mũrore mĩtugo yake ndagawĩikie ngũnia ndũgakenio nĩ ũthaka ũyũ mwĩrĩ ũyũ wa gũthira mũico nĩ ũtũire thutha ta njĩra ĩrĩa ya kĩratũ Ũgĩkinyũkia Kanunga ndoigaga nĩ niĩ njagĩ mũguo wakwa nĩ ũrĩ wathi nyitĩtie marikia gũciarwo tene ti kwega nĩguo athuri moigaga ũcio mwana arĩ gũkenga mĩaka ndũcoke na thutha gĩcokia ciaria kwa ndundu na arata kwa meamwe ngĩmera ndĩndĩrere-inĩ nĩndĩronire gatha Wow, sheretwo Johnny Jagi. Yes, jabo ya Kanunga. Ati akinyokagia na kairĩtu kũrĩa. Kanunga by the way nĩ gwitũ. Nĩ kũrĩ Kanunga Kiambu na nĩ kũrĩ Kanunga Nyeri. Rũyene wa Nyeri. Ũyũ nĩ wa Nyeri. No igua athuri maugaga atĩrĩrĩ, Jagi agĩkinyũkia na kahiki.
kama itagi aciarĩtwo tene na ndaigua nĩ mwarĩa rwĩmbo na mũgeni waku ndirĩ goko na nĩ mũramachi by the way tũramachi ko ĩno ti pink ndamwana pink yake yuma dresi nikio tana itikira guka raigua nĩwanjia kwaria take taria take njugi atia wĩtagwo atĩa njĩtagwo Gĩkonyore gwitũ nĩ Mũrang'a metumi ndigi magũrũ geithia andũ erĩ ngwenda kũgeithia mami wa Njirũ ngeithie mũthe Ndũng'ũ akĩrĩ andũ erĩ noke ngwĩre ona ingĩro no nokorwo nĩ mũhonoku kwa gũtingiaga mũndũ wa gucagia kĩndũ rĩu nĩ gatigagwo riko ge kanini imagine rĩu atũrĩ nĩ wa kĩberegue imagine pastor ĩ handũ na hau ona wahĩtũka Sagana ndikane ngwĩre wende handũ na hau wahĩtũka Sagana hau kũu nĩ Kirinyaga County rĩu imagine nĩ wahikia mũtumia ta ũcio afu ũcererwo ũtukũ na ũke na lipstick angĩkwĩra atĩa nĩ thaa cigana ici no kũmumunyire kĩande aya reke nduge rĩu nĩ mũthuri we nĩwe mũtumia ũcio tondũ nĩ mũrakĩmatch na ningĩ nĩ ũkĩrĩu mama ndahera irio ukwenda ngwĩrere nginya cina gacumbe kana ukwenda na gakondo gacumbe kando rĩu nĩ ndĩ mũtumia waku Sumairũ ndokenye nduĩke mũthuri tuĩke mũtumia aya tũkorwo tũgĩkinyia hau tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ nyuma thibitarĩ thaa ici na nĩ ndakĩheo tũtawa tũkĩhoke rũciũ thauti nĩ ĩgakorwo ĩ njega na ona ĩngĩkorwo yagĩte wega mũno nĩ ngakorwo ndĩ na mũteithia wakwa mũndũ ũgwĩtwo Ses the Fiesta Girl nĩ agakorwo ena ithuĩ mũthenya wa rũciũ nĩ tondũ kũrĩa guothe ararĩ thank you my brother Ses nĩ akinya by the way rĩu nĩ ingĩra wabici-inĩ nĩ maribota now she's back koguo rũciũ nĩguo ngũgĩte atĩ njũkĩte ku welcome back the love of my life na nguo ya kĩama ya power nĩkĩo ngũgĩte nayo nĩyo aratũgĩte ire naku rĩu kora ĩmwe araingĩra gũkĩra ĩno ĩngĩ kora ĩmwe ya cati ĩraingĩra gũkĩra ĩno ĩngĩ kana nĩ yanĩkagwo na pegi nĩ ũndũ Ceci atararĩ kuo rĩu ũcio rĩu tũkanjambia tumwe na mũnene witũ ũgĩtwo Alice na nĩ akenio mũno nĩ gacati kau mũno anjĩra mũthĩ mzaĩ nĩ auga atũtice na gathuti reke tũkinyie hau tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ngũhopu andician wa record episode ya ũmũthĩ nĩ ngenda ngamĩrorera thutha wa mĩaka mĩingĩ mũno ya gũkorwo ĩgĩũka ngĩona atĩ he mũthenya wakinyia mĩaka ta yako atĩ ona kwĩna ndĩ mũrwaru atĩa no ndokire wĩra na ngĩng'ang'ana ngeconjera tũgĩkonyere kuma India UK son of Mũrang'a thengi mũno inyuothe mwakorwo mĩtambo-inĩ ndĩrona mũndũ gwĩtwo Ruth Mũnyua John Njage ndakuona Macharia wa Irimũ mũndũ gwĩtwo Masha DCI thank you sana Samtega nĩgũkuonete na arĩ othe nginyagia mũndũ gwĩtwo Walker Bio nawe ũkanjĩra ũkiuma mĩtambo-inĩ nĩ akũnjĩrĩte ngũgũithie nĩngũgereire hau nduka-inĩ yake kũgũra kanyamũ keho ndĩrakwĩrĩte na tũgĩkinyia hau nĩ ngatho ũtanahika nĩ wageithio nĩ wakiri Lois anjĩra ngeithie mama Joy na Lois asante sana thank you mũno niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ndigĩtie ũmũthĩ mbia cia Jonato nĩ ndĩranengerwo ũmũthĩ ndĩrayo cia Ses cia Jonato icio nĩ ũguo mũnjethe mũthenya wakinyerio 20 mũnjethe niĩ njĩtagwo DJ Smalls na gũtigana rwĩmbo rwa Timo na Mbũrũ rũkinyire Alice wa TX twĩtagwo Ucia Area
erio chitega ukanyite mato ironeka mugima rugatokoyanie maisha usia erio chitega ukanyite mato ironeka mugima rugatokoyanie maisha Welcome to Thailand. Experience 10 unforgettable nights through Thailand and Laos. Explore the vibrant streets and nightlife of Bangkok. Walk through Asian temples. Experience local markets, hidden caves, waterfalls and mountain views. Visit elephant sanctuaries up close. And somehow, every day feels like a completely different adventure. Experience Thailand with View Travel starting from $3,400 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703-254-254 to book. View Travel. Dream, explore, discover. Niĩ njĩtagwo Pragia. Niĩ njĩtagwo Abuhi na nĩtũtuĩte itua rĩa kũgĩa handũ twake ta family. Hihi we no wende handũ ũngĩgũra na wake? Fahari Homes ni marakoreria Broti Kamakis Corner na no 1.2 million Bay Power. Few minutes off Eastern Bypass wabireria gwaka. Negokorete kwina maina dhitima. Na kuo Kithioko few minutes umete Thika Garissa Highway dakika nyinyi umete Thika Town. 50 by 100 ne 149,000 title deeds tayari. Oka wabishide shito igoro wa Naivas Kamakis third floor room T7. Zibone 0704 000 111. No hari na ihoya gukuhoya baba dukareke jeterere muno Yohana Rwaongi ye maithori dukareke jeterere muno ui dukareke jeterere muno. Ũngĩenda kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi thĩinĩ wa thimũ yaku nĩ ũhũthũ mũno tondũ no kũhihinya *860*411#. Ririkana Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Ni shesheni ya Inoro TV. Dina Keri ni arakura uria kwagiriire. Ati kiu nikio kiurio ajira joria ciari yuria kana mwanake uri nake mucinera kurore kwagirire and mostly gukane horo wigi speech kwaria na uhoro wigi development ya mwana kwaria ga giki ni kiuria turagio ro muthenya Dr. John Wachira tondu o muthenya tugikara kana hitare gitugikatavarira gutiri hindi twagaga kiuria kia milestones na maybe delay ya guikara thi gutira ngingo delay ya kwaria delay ya gwika maundu. Yes. So tuhare hagirire karibu nyambe gugeithie. Ni wega ndi mwega muthenya wa umuthi na ndageithia ndara marero kipindi giki na ndamwiriria ugima mwega wa mwiri. So muthenya umuthi delayed speech
na uhoro wigie milestones na milestones ciothe tukiaria ro milestones tukuga atiriri Ngai no aciama tondu ungiambĩrĩrio harĩa kĩambĩrĩria-inĩ rauma hena mbegũ igĩrĩ cia nyitana mwana ũcio akagĩa nda-inĩ ya mami wao. Mwana ũtaronekana nginya na microscope agathiĩ agĩkũraga nginya akinya handũ nda ĩroneka, akinya nginya handũ nda ĩtangĩhithwo, akinya nginya handũ agũkinya nĩ agũciarwo. Ĩyo nĩ development. Ũguo harĩ part ya mwana ĩkũraga ũtarona mbere ya ciarĩtwo, kuma hĩndĩ ya mũndũ ohire nda nginya harĩa nginya mwana akinya gũciarwo. Rĩu tũkaria ũhoro wa development ĩrĩa nene ĩrĩa critical ĩthiaga na mbere ya mwana aciarĩtwo, tondũ hau nĩho rĩu mwana nginya ngoro igĩaga na ciĩga ciothe cia mwĩrĩ ikaform. Rĩu kuma mwana aciarwo rĩu nĩyo tũroraga mwana ũcio nĩ arakũraga wega arĩ nda ya mami wao, na nĩkĩo igua andũ aingĩ makĩũria ena kiro cigana. Angĩkorwo nĩ mwana ũkinyĩtie ihinda rĩa gũciarwo arĩ gũkĩria kiro 2.5, kiro icio nĩ njega. Angĩnyihia kiro 2.5 kana akĩrie kiro 2, kiro icio nĩ nini. Angĩkorwo nĩ mwana ũrakinyĩtie mĩeri ĩrĩa 9 kana ciumia 40, ũcio nĩ kiro ndakũrĩte wega. Ũguo kiro nĩ igũgũteithia kũmenya kana mwana ũcio nĩ arakũraga wega mbere ya arĩ nda ya mami wao atarecerwo. Ya kerĩ nĩ kũrora ciĩga cia mwĩrĩ. So mwana ndabatiĩ nginya gĩũka gũciarwo akorwo below 2 kgs. Angĩkorwo nĩ akinyĩtie 40 weeks agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrĩtie kiro 2, gatagatĩ ga kiro 2 nginya kiro 4. Hena space nene hau, tondũ ona tũtiganaine nginya in real life. Ĩyo nĩ kiro kĩa mbere nĩ kũrora kiro. Ya kerĩ nĩ kũrora ũrĩa mwana ũcio auma. Mwana ũcio aciarwo mahũri nĩ makinyĩte ma kũhuhia na atakũhũma, na makũhe mwĩrĩ rĩera rĩa kũigana. Ũguo mwana angĩciarwo atakinyĩte hĩndĩ yake nĩ ũkoraga mahũri matira developete wega. Nĩguo tũrarora ũhoro wa ciĩga, nĩ ũkora mwana ũcio nĩ ahũma, nĩ aheo oxygen. Ciana nyingĩ ciaciarwo, harĩ ciana 10, ciana 3 nĩ ibataraga kũheo oxygen ona matarĩ na mũrimũ ndagĩka cia mbere 3, tondũ auma kuma pool ya maĩ akũrĩ rĩera rĩtarĩ na nginya humidity, rĩu akahũma akaremwo nĩ kũ-adjust. Rĩu nĩo maheagwo oxygen. Na delivery room ciothe maternity ciothe nĩ gũkorwo cigĩte ka oxygen kidogo hau. Icio nĩ ũhoro wa mahũri. Ya kerĩ nĩ ũhoro wa ngoro kana nĩ ĩrahũra wega. Ũngĩrora mwana ũrorera ũrĩa kuma mwana aciarwo nĩ ũkũhota kũmenya ngoro ĩyo yake nĩ ĩthondekete wega, nĩ ĩrakũra wega. Akiuma aumaga arĩ mũirĩrĩru ũguo, ta tuge ta kĩbuu ũguo grayish. No rĩu thutha wa ndagĩka nini ũkona nĩ mĩromo nĩ yambia gũtunĩha, akorwo nĩ rũrĩmĩ nĩ rwambia gũtunĩha, nginya na moko. Nĩ mwana akorwo arĩ mwerũ kũrĩ ona gĩkorwo andũ aciari ao nĩ airũ biũ rĩ, mwana ũcio aciaragwo arĩ mwererũ. Ũguo nĩ ũkuona rangi mũtune nginya moko-inĩ, nginya moko na magũrũ. Ũguo nĩ ũkũmenya ũhoro wa ciĩga icio. Mwana ũcio akĩnina ndagĩka 2-3 ũguo nĩ ũkuona nĩ aruta kĩoro, nĩ aruta mathugumo. Ũguo nĩ wamenya system ciake, ciĩga ciake cia mwĩrĩ nĩ irakũra wega. Ũguo ũkĩũria mwana wakwa nĩ akũrĩte wega, ũrĩa aciarwo ngĩmũrora ũguo nĩ ũkũmenya nĩ arakũra wega, nĩ arakũraga wega nginya arĩ nda. Kuma rĩu hau nĩ kũrora maũndũ marĩa akũhota kwĩĩkĩra. Ũndũ wa mbere wa mwana kwĩĩkĩra nĩ kũrĩra. Nĩ kwanĩra akauga ndĩ haha, akambia